Good morning, horaro shina murata wakwa mwathani agocwo ni kahinda kage kega na kamweke kage Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page ino twitaga Ruiga rwa Mana. Ni ndetekia Ngai ni akugiteire na gakumenyerera tha ciake no tugi wake ni ikoretwo ri hamwe nawe na guoko gwake kuri hinya ugatuhotithia kuona muthenya wa umuthi ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Amen. Ndina thayo nemenjero ni Ngai na ninyonete wega wake no tigi wake iri hamwe nani kinya Saturday no ya muthenya wa umuthi ngakena ni kumenya ati ni ajoi na ni anuboyagia. Amen. Maandiko ma Ngai maraiga ni aturoboyagia na reke ngwire kinya ndagike no dio kana nirona ta hari mundu taragwiciria Ngai ni aragwiciria na tugugwiciria Ngai ni arakuroboya. Amen. Betunyitane na giceha wa ngugi hene rubo mainete na Helen Muthoni rwiragwo Jesu we unyendete na ndetikia ni ruguturathima muthenya wa umuthi tukiririkania kwendwo kuria twendetwo ni Ngai. Amen. Jesu we unyendete ngurira hari we. Amen. Ngurira hari we inene we wako honokia ira baruine ciaku iye mundu mutheni honokia Ngai wakwa itera muoyo wakwa baruine ciaku iye mundu mutheni honokia Ngai wakwa itera muoyo wakwa amuru wako nowe atwo hariwe ya ujitikire okete nawe uteithio wakwa wito wakwa onokia ngendo ciakwa okete uteithio wakwa ona mwegithio wakwa udorerie ciakwa. Turaina horo iwe wendo wa Jesu uria twendete nowe mwegithio witu na nowe ututeithagia. Hallelujah. Waku ohanei-ini waku yero ya mweka waku ukira wegithima kia muoyo eruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene ndakwamũkĩra wegithima kia muoyo eruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene igurira hariwe ara inene nowe wakuhonokia itha baruine ciaku niĩ mũndũ mũtheni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa baruine ciaku niĩ mũndũ mũtheni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Amen. Ngai agirogocwo. Jesu we utwendete ni tukurira hari we niguo turaina muthenya wa umuthi tondu reke ngwire guku thi no age wa gukwenda no age ugikuma thome no reke ngwire Jesu maandiko ma Ngai maigaga ati ndagatutiga kinya muthia wa mahinda na reke ngwire ona ungithie ku wonete atari kuo he is always there together with you. Rimwe ni onanagia Ngai go mwathani au mogo akionania na njiro tangi expect na reke ngwire ni wendani wa Ngai ciucio ni ngothoma rucino ro muthi ati nuge tutigithukania na wendo wa Ngai tondu ru nake Ngai atwirete nginya tene na tene no riu gutuo ndenda kwaria horo wa riri ria Ngai akinya handu akaugaca no amenya okorwo ni hari kigo ikoragwo ki difficult kuri andu kuhando ni kwirwo no ona kana kangioya kahiu gatunye kambagiriria kurira gatiramenya urakera no for its own good no ruo no ngigatunya kahiu kau kambagiriria kurira
kana riria karenda gwikondo ramenya ni ugukahat kambagiriria kurira. It is not in the human nature. Ti undu witu wa o mundu kwirwo aca iyo no ngithie kire kawire ka undu ucio kwirwo aca uguo ti wega. Ona mandiko ni mega he mundu waitire rwaca tondu ndi tukoragwo na igo. We want to have our way. Uria turenda niguo turenda maundu mathie na mbere. No ni realize kinya mandiko-ini ni several times Ngai aigaga aca. Na ni Ngai ni andaithite kumenya ati responsibility yakwa ni kuhoya. No ruicokia riria ricokia ni riake. Na no acokia njire yes, no acokia ige no, na no acokia ige ndugieterere. Tondu riu nake Ngai ni acokagia uria enda gucokia tondu na ikietagwo Ngai. Nguririkanaga hindi Paulo makihunjia ri no Paulo ni ahunjirie muno ni athire kindu twitaga 3 missionary journeys agithie ya mbere agicoka agithie ya keri athi ya keri mandiko ni matwiraga ati ni ku post mandiko macio hakianda ati ni kuri hindi ageririe kuingira kundu gwetagwo Bithinia niguo mandiko magwitaga kundu gwetagwo Bithinia ageririe kuingira no mandiko makaya Ngai makauga ati no matter how much he tried roho wa Ngai akimugiria akimwira kuu nduguthie Ngai akimwira no. Na reke ngwire ni hangi akinyire handu Paulo urie mwathani no ni wira waku ndiraruta niki gituma kuria ndirenda guthie we ndurenda thie I want ndirageria gwika wega no we ndurajitikiria no mandiko ma Ngai maigaga ati no matter how much he tried Ngai amwirire Bithinia nduguthie ungithoma thini kuria atumu 16 kuma muraini wa mugwanja kinya wa kenda hau no twiragwo hau no mandiko maratwira ati ni ageririe no Ngai akimwira Paulo Bithinia ndukuingira. Na ndiramenya ni maundu mariku tugeragia thini wa miturire itu. We try so much no na twagerie no makoro mewero intentions no mwathani ni aratwira aca ucio tu mubango uria ngubangire we. Na Ngai ni akoretwo akithomithia ati mahoya maria tuhoyaga tutihoyaga ati nigetha tucenjie wiru ya Ngai i ati nigetha Ngai ni muno reke tuhoye tumugarure aca tikio tuhoyaga nigetha tuhote kuya line tuige line na wiru ya Ngai ni ati Ngai arenda ithue twike tondu na ngikorwo Ngai ni agiririe Paulo guthie Bithinia reke ngwire mandiko ma Ngai maigaga utuko ucio aumirirwo ni muraika akiona mundu wa kundu gwetagwo Macedonia akimwira we nduke guku na niko turakubatara ukio tuteithie na akimenya mubango wa Ngai ndwari wa guthie Bithinia mubango wa Ngai wari wa Paulo athie Macedonia. Ni Macedonia riku ukoretwo ukihingira mairo na ndurenda horo hayo we no murango raringa nigetha uthie Bithinia niguo Ngai araturia muthenya wa umuthi niha turapass you to have our own way riria Ngai ena mubango ngi arenda tuko ni relationship ugeretie kwiringiriria ni urahatwo thini waku uraiga no Bithinia no nake Ngai araiga no roho wa Kristo ndungigwitikiria guthie na mbere we orono Bithinia no Ngai ena mubango wa gukugarura nigetha wone Macedonia iria arenda uthie ni urageria to have your way. Ngai ni ahingite murango we nawe kwaja no mahoya mutituho muri uratweta mahoya mutihoya na ndira hoya hinguke agikorwo ti mubango wa Ngai. Reke ngwire ihoya riria na muno tungihoya ni Lord ni ndirenda u no ti kwenda gwakwa reki wedu waku wekeke agikorwo ti mubango waku mwathani thie Bithinia ndiri na bata gugukira ndiharirie kuga aca mwathani hingurira murango reke wendi waku wekeke thini wa muturire wakwa. It is not a must that we have our way. Na nikio Jesu aturutire kavasi kau not my will but let your will be done. Tiga gutindo kiringa murango kiraga Ngai ni ndirenda guthie Bithinia aca reke ngwira mubango wa Ngai na uria naguo iguririe mutu wa kuhoya mwathani akuhingure maitho nigetha wone uria we ungienda tokone ka biashara nigatwikire Bithinia turawiringagiriria na nigakuregire tokone wira no atwikire Bithinia uturaga wiringiririe na no wakuregire reke ngwire riria Ngai ahinga murango wa Bithinia niguo mandiko maratwira ni ahinguraga murango wa Macedonia na tukahota guthie na mbere. Are we ready? Are we mature enough ati no tuhote ko accept no ya Ngai atwira no tutitumaraga tukaiga tutigukwareria ingi aca God we are ready to go with you no watwira aca that is okay reke wendi waku twendi witu uhanike thini wa miturito riu ucio ni witani witu muthenya uyu wa Saturday na etetekia Ngai niwe guthie na mbere giturathimaga tucokere rwimbo rwitu Jesu we unyendete ningwira hariwe ithambaru-ini ciaku niguo turaina muthenya wa umuthi na mwathani aigaca tutigatumare aca rukamwira wendo waku wikike amuru wakwa nowe
Amen. Kavike blessed. Thank you for share message. Ngai akurathime my sister. Wikirathimo ni kenaga ni waku. Asante. Ewe uteithio wakwa. Mwegitio wakwa. Utorerie thũ ciakwa. Nĩngwĩhokete uteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Wohaneri-inĩ waku yerwo rĩa mũtha waku. Ũkĩra wegĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Ndakwamũkĩra wegĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Amen. Ngai amũrathime nĩ kũnyitana nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njũrĩ kama mnidona message yaku. Yes, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre na twĩke wega mũthenya ũyũ wothe. Amen. Tũragũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wa yes thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no nĩ ugaga no. Na no hoe mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa twana ringa mĩrango ĩrĩa ũhingĩte. Ta ũrĩa Paulo mageririe kũringa mũrango wa Bithinia, no ũkĩmagiria no ũkĩmatũmĩra kĩoneki kĩa mũndũ ametaga kuma Macedonia. No hoere my brother na my sister, ndiũ nĩ mũrango ũrĩkũ makoretwo makĩringa hihi for several months or even for several years. Na maringa makona mwathani ta waigire no, kana makona to matiganĩirie. No hoe mũthenya wa ũmũthĩ ũmahe thayũ wa kũreconcile with your no. Na nĩgetha tũmenye atĩ tũtihoyaga nĩgetha tũcenjie your will concerning us. Tũhoyaga nĩgetha tũmenye what is your will na tũtuĩke a kũmĩka. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũtongoragia mĩtũrĩre itũ na gũtirĩ ũndũ ũkahanĩka kũrĩ ithuĩ mwathani ũtetĩkĩrĩtio nĩwe. Twerekeria moko-inĩ maku mũthenya wa ũmũthĩ, tũrahoya gũtindio nĩwe, kũrĩithio kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe Ngai. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka mangĩrwo gũtuĩka magũgũteithia na matuĩke makũrehere rĩtwa rĩaku ngumo na marĩrehere ũgooci. Tũgitĩre weekend ĩno yothe no twĩ ũhotani. Tha ciaku no ũtigi waku ikorwo hamwe na ithuĩ. Rathima family citũ, rathima mawĩra maitũ mwathani, ona rathime biacara citũ. Twĩrathimithia mbere yaku ũrĩa mũrwaru mtambũrũkie guoko gwaku tuĩke wa kũmũhonia, ũrĩa ũragiĩka nondo fulani mwathani tambũrũkie guoko gwaku no tuĩke wa kũmũhonokia. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu. As a sis nĩ ndakuona Njoroge, Ngai akũrathime, and so many others. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Reke ngwĩre, let us reconcile with God's no. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Thengiũ mũno.